Orere kambini cia githurano kinini kia Olkalau ithiete na mbere na gucaca. Seneta wa Nyandarua John Methu, muteti Grace Wamuyu kuma Oljororok, mubunge wa Gibibiri Wanjiku Muhia na minista wa tene Cecily Kariuki gatagati-ini ka atongoria angi nio mari muharini wa mbere wa gutwarithia na mbere kambini cia kuhurira marebe Sami Kamau Ngotho uria uranyotera giturwa kia Olkalau kwitukira tigiti wa DCP. Nie ngwenda kumuthaitha mwitikire munyitane na ithuĩ kĩama-inĩ kĩa DCP munengere mwanake ũyũ wĩtagwo Kamau Ngotho nigetha nie ngie na hinya wa kumwaragĩrĩria. Ndamuthaitha andu a Karau mutikagorwo na mbeca, mutikendio rigithathi wanyu, nitumunyitĩrĩire twi hamwe na inyuĩ na nitukuga mu maintain thayo gutikagie na haro. Turenda kunyihia thigari cia Kasongo, tuongerere itungati na Kamau ni gitungati. Kwa hivyo DCP one time Kamau. Mere guku ni hindi megutumenya ciana cia mau naguo oguo Karongo athang'o agathie Kiambu athie ugwite guku tutiko maconora naguo mani muthure Kamau ni mogweka oguo ni nyiruke kenendo wa Kiambu Mwena-ini wa kiama kia UDA, mubunge wa mutumia Nyandarua Faith Gitau, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na muteti Moses Kuria nio gatagati-ini ka atongoria angi thirikari-ini marahurira marebe Samuel Muchina uria uranyotera giturwa kia Olkalau kwitukira tigiti wa UDA. Kuga goko gwekirwo thitima tuheo transformers cikuigana andu aya othe sindio hau ni hega gerekia turauga no muriugaga atia na Muchina mwokera kiroko wakinya thaa thita hĩndĩ ya ranji mugerie gukama mukeruga irio cia hwaĩ-inĩ no Muchina. Kiama kia Jubilee kihokeire munini wa mwandiki munene kiama-ini giki Zack Kinuthia uria wari mubunge wa Ndaragwa na munini wa kiama kiu maundu-ini ma mibango Jeremiah Kioni gatagati-ini ka atongoria angi kuhurira ndebe Engineer Wilson Kigwa uria uranyotera giturwa kia Olkalau kwitukira tigiti wa kiama kiu. We as a Jubilee are ready to field a candidate and to ensure that we retain the seat on behalf of those of us in the opposition. We will be talking to the people of Olkalau and we'll be asking them to give us that support, but we also want a person who can be able to ensure that or who will ensure that the development agenda that was there with Mheshimiwa Keraho is continued and is not interrupted, and the people of Olkalau continue benefiting from the benefits that were ongoing or promised. Muhotani wa giturwa giki atanyitwo gutwithanio ni makiria ma ikari 72,000 aria meyandikithitie taiki ya kura thiini wa githurano kinini kiria gitanyitwo tariki 16 mweri ukite wa 7. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wambui wa Ndirango.